Nĩ igongona kanitha-inĩ wa PCA Mwiki Kasarani kũrĩa igongona rĩa mũcango wa gwaka kanitha rĩthararire kwa ihinda thutha wa batoni ya Nyanake gũtharĩkĩra kanitha ũyũ kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoria angĩ mauma. I didn't mind kutumiwa goons kila pahali kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita. Ndeto ĩno ĩkĩmenererio nĩ atongoria matiganĩte makiuga gũkũ nĩ kwagarara gatiba kuona kwĩna wĩyathi wa mĩcemanio na kwĩyaria gũkũ bũrũri-inĩ. Wacha demokrasia ifanye kazi na tusije tukaona giza mbele yetu, na tunakuomba vile tulikupatia kula wewe ukiwa kwa mlima, na wewe kumbuka Mungu huyo hajaenda bali. Hakuna mahali pengine tutakubali wa disrupt mambo ya Bwana na mambo ya Rigiji. Akona right ya kwenda kila mahali Kenya. Moritie President Ruto kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ mũkenya wothe gũtarĩ mũthutũkanio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya kĩũteti, makĩra President areke mathiũrũrũke ũrĩa we ararekirwo athiũrũrũke gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Nataka kukuambia bwana DIG, tafadhali, police is an independent institution that should provide security kwa kila Mkenya, sio kwa wale unahitaji. Hakuna haja ya kuwinda Rigiji kama swara na vile alizunguka Kenya hii akikutafutia kura. It is not fair, it is not right, it is immoral. Oho magĩũkĩrĩra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja makiuga nake nĩ ũmwe wa arĩa maratabania ciĩko cia gũtharĩkĩra atongoria makĩria rĩa manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua. Kitendo kilichofanyika kanisani hii leo, ikiwa ulihusika wewe na gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli. Maugĩte matikũguoyohio nĩ ũndũ o wothe, makiuga no megũthiĩ na mbere gũtungatĩra Kenya. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Ona walipe, bora walipe, si ndio? So now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pale tunataka. Thutha ũyũ Gachagua na batoni yake matuĩkanĩtie nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mathiĩte na mbere na kũmenereria tharĩkĩra ĩno na oho kũhũrĩra ndebe kĩama kĩerũ kĩrĩa marauga gĩkũrugũrio ica ikuhĩ. Nĩ igongona-inĩ ĩrĩa mũcango wa kanitha kũrĩa atongoria matiganĩte mamenereria ũhoro wa atongoria gũtharĩkĩrwo marĩ makanitha-inĩ, makiuga ũyũ nĩ mũbango thirikari ĩrĩ naguo wa kũharagania ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrĩa maugĩte matikũguoyohio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mwiki gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci.